wa mbembe cia kuhanda na mĩũngũrwa ya makorobia kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mathiĩte na mbere na kũharĩria mĩgũnda yao mbere ya mahanda ma mwaka ũyũ mambĩrĩirie. Thutha wa gũkenera kĩmera kĩega mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku, arĩmi mathiĩte na mbere na gũtanya magetha mao nĩ mekuongerereka mwaka-inĩ ũyũ na kũmahũmũra nditi ya kũgũra irio ũndũ ũmwe na kũimbia mĩhuko yao. Bana yothe tũtũrĩtwo nao tũtirĩ tuona indo ta ici na irakoragwo kuo ikanengerwo andũ mĩhuko, ikanengerwo andũ magakorwo na ngurubu makacikathiana andũ amwe. Nĩ nyonete ciĩko nyingĩ iria twĩkĩire tondũ nĩ atũreheire mbembe tũrarĩ na ng'aragu ya ng'ombe tukahũnia. Niĩ ta rĩu ũngĩũka gwakwa icio ingĩ nĩ gũthuka irathuka na fertilizer ndekĩrire wega na indo ta ici nĩ kũgũra tũgũraga no nĩ kũreherwo tũreheirwo nĩgetha tũhote kũ-benefit. Kũringana na minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno David Kuria, ũheani ũyũ wa mbegũ cia kũhanda nĩ njĩra ya kũriũkia ũrĩmi Kiambu na kũhe hinya arĩmi arĩa mehokeirwo ũigĩrĩrĩki wa kũhũnia bũrũri. Ũguo nĩguo gwĩtagwo economic empowerment tondũ gavana nĩ arakinyĩra mũrĩmi ũrĩa wĩ thĩ biũ. No kinya ũheo mbembe about 2 weeks to 3 weeks to the rain kana ciumia igĩrĩ kinya mweri ũmwe gũtanaira, nĩgetha nawe ũmenye wĩna surety nĩ ũgũthiĩ kũhanda na nĩ ũkũharĩria mũgũnda waku. Kũrĩa angĩ megũthiĩ kuongerera thumu, kũrĩa angĩ megũthiĩ gũcaria aruti a wĩra, koguo meharĩrĩria nĩ maingĩ na nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Augĩte arĩmi aingĩ matikoretwo na hinya wa kwĩgũrĩra mbegũ na mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia arĩmi othe kũiganania ũrĩmi-inĩ wao. Mũbango ũrĩa ugĩte ũrakinyanĩrio hamwe na mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo kwambatĩria magetha. Kũharĩria kwa mbere nĩ kũmenya mũthemba wa mbembe, tũgacoka twarĩkia kũmenya mũthemba wa mbembe rĩ tukaria na ataaramu arĩa matũ advisaga magatũra mbembe ĩno no ĩkũre Kĩnjabi, mbembe ĩno no ĩkũre Kĩnarĩ. Nĩ mũbango gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ugĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩrio rĩrĩ arĩ ikinya rĩa kwambatĩria arĩmi ikĩro ta ũrĩa atongoria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Kwĩ mũrĩmi wa kaunti ya Kiambu ithabu rĩa kũgũra indo iria twĩkĩraga mĩgũnda itũ fertilizer na mbembe na avocado icio ithabu rĩu weherie mĩaka ĩno 5 niĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũhe. Mũtikagĩe na wasiwasi tondũ gũtirĩ mũndũ ũriuma haha ũtakuĩte kĩndũ gĩa kũgwo na moko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.